kana iria kukinyeria rĩu irugamĩrĩire gĩthomo kĩa arutwo akoroka na kũinũka hwaĩ-inĩ nacio ciothe no gwetereirwo kĩgĩna kĩngĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩgaĩrwo arutwo arĩa nao mathomaga thukuru cia gũthomithia kothi cia moko oro ũndũ ũmwe na university arĩa othe nĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Limuru. Thaa mũgwanja tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mbunge atumia Kĩhĩri arĩa nao macerete gũkũ Limuru nao makauga mokĩte kũinua jamii. Ĩyo yothe nĩ mĩbango ya thirikari ĩkĩrira na gũtangĩra mũikari wa Limuru na mũikari wa gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ ndirĩ na maũndũ mangĩ Gathoni, ĩkorwo ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ ũkũreka ndeke programu ĩno ĩthiĩ tondũ no hea nĩ aciari ndĩrona makĩũria ndũneange ceki niĩ thiĩ ngamenya nĩ atĩa gũgwĩka tondũ rũciũ ndauma na mwĩhoko wa kũroka. Gathoni ũkwenda atĩa? Thengio muno Charles Gĩkungareke ngũrekererie nĩgetha ndũgakĩrũgamie mĩhango mũno mwena ũcio wa Limuru na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtuĩra mawoni ma mũingĩ. Tũgĩcoka gũkũ thĩinĩ wa studio bwana Wanjema, nĩ tũronire gĩkundi kĩrĩa kĩrũmbũyanagia na maũndũ ma gĩthomo kĩa elimu yetu gĩkiuga cukuru nyingĩ aciari maretio mbeca nyingĩ ona ũndũ amwe mararemwo gũkorwo magĩtwara arutwo cukuru. Gĩthomo ũrĩa thirikari yugaga gĩtirĩ marĩhi nĩma gĩtirĩ marĩhi. No wega mũno Gathoni ũndũ wa kĩũria kĩu. Njuge ona nĩ ndĩronire riboti ĩyo na ũhoro ũcio wĩkuo nĩ wĩkĩkaga ũguo tondũ ũndũ wa mbere thĩinĩ wa implementation ya policy thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ twagire horo andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ ku-implement policy na watho gũkoneka kwĩna gap nene mũno tondũ watho nĩ ugĩte na ũkaheana the structure ĩrĩa yagazetirwo nĩ minister wa CS wa education akaiga thĩinĩ wa category ya cukuru ĩno yagĩrĩirwo nĩ kũrĩha mbeca ici. No ona gũtuĩkĩte ũguo aciari no macemanie na mauge yes cukuru itũ no tuongerere ngiri ĩmwe nĩ ũndũ wa kaũndũ kana. No rĩu gwĩ kũmwe gũthiaga magathiĩ overboard magetia aciari mbeca na hĩndĩ ĩrĩa yothe mũciari aretio mbeca nĩ kwagĩrĩirwo kũgĩa watho ugĩte nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo mbeca icio cina approval. Thutha wa kũhĩtũkio cukuru nĩ ciagĩrĩirwo gũthiĩ matĩna maigana ũna nĩgetha kũgĩa na approval. Kwĩrwo cukuru ĩno nĩ ĩrakaga dormitory aciari nĩ macemanirie na chairman wa aciari thĩinĩ wa cukuru yo eta aciari AGM nĩ maugire nĩ megũchanji ciringi 5,000 na ciringi 5,000 nĩ tũgũcigũkorwo cikĩrĩhwo na njĩra ĩno makaheo marũa metũmetaga approval letter from the Ministry of Education makauga no mũthiĩ na mbere gũchanji mbeca icio. No thikũ ici nĩ njokete ona ndathiĩ macukuru ngakora gũtirĩ na marũa macio no mbeca nĩ irachanjwo. Ũndũ ũcio ũngĩ mbeca icio itirĩ na rĩthiti koguo gũtirĩ ũndũ cingĩkinyĩrĩka. Nĩ gũthiaga ũguo gwĩ macukuru metagia mbeca na makaga kũheana receipt. No ũcio nĩ wega mũndũ mere ũguo nĩ kinyume ya sheria tondũ watho nĩ ugĩte gũtirĩ mbeca cioyagwo thĩinĩ wa public institution without an official receipt. Koguo mbeca yothe royo thĩinĩ wa cukuru tondũ nĩ ya kũruta wĩra wa cukuru unless nĩ ya kũruta wĩra ũngĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ina official receipt na nĩgetha mũciari akona kweri mbeca iria arĩha nĩ cirathiĩ wĩra-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ ũtũmaga nginya cukuru cigeta aciari nĩ honoring ya thirikari tondũ kwĩna capitation tondũ mũciari rĩngĩ nĩ ona ũrĩa agĩrĩirwo obligation yake ya kũrĩha rĩngĩ mbeca ona kwĩna mathĩna rĩngĩ nĩ arageria kũrĩha mbeca. No kwĩ mbeca iria thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩheana thĩinĩ wa cukuru tondũ mwaka nĩ o mwana thĩinĩ wa secondary school nĩ agĩrĩirwo kũnengerwo ciringi 22,300. No wacũthĩrĩria mbeca iria irakinya cukuru cirakinya ciringi ta 10,000 na gũtirĩ mũndũ kana nĩ PS kana nĩ CS ũroka akaiga atĩrĩrĩ deficit ĩno ya ciringi 10,000 ĩtarakinya cukuru o ya mwana umenye cio nĩ mbeca cigana Gathoni ũngĩka cukuru ĩna ciana ta 1,000 icio nĩ ta milioni 10 ciaraga gũkinya cukuru na nĩ thirikari na aciari nĩ merirwo haha nĩho magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkinyia. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraria nginya kana nĩ mũciari ũrarĩha mbeca kana nĩ thirikari ĩrarĩha mbeca nĩ twagĩrĩirwo gũkuona kĩwango kĩrĩa tugĩte nĩ gĩkinye. Na rĩu tondũ ona nĩ chairman wa board rĩmwe nĩ tũkoragwo na maũritũ maingĩ mũno he cukuru ngothe chairman wa board ũgacũthĩrĩria thirikari tondũ rĩu nĩ agĩrĩirwo kũrĩrĩci mbeca 50% thĩinĩ wa first term
ũngĩcũthĩria ndĩnakinyia 50%. Second term cukuru nĩ ciahingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ kĩndũ matũmĩte thĩinĩ wa macukuru. No nĩ marauga atĩrĩrĩ, cukuru icio nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrani na igĩthiĩ na mbere. Na watho ũgacoka ũkoha mwarimũ na mbũri ĩkaiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa basic education, thĩinĩ wa free day secondary school, cukuru yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ ya tũhũ. Thĩinĩ wa primary yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ ya tũhũ. Mwana ũcio arathiĩ gũkora cukuru ĩhana atĩa. Angĩkorwo nginya thirikari ndĩhotete kũruta mbeca ona cia mũndũ atũgũte. No na wĩra ũcio kaingĩ ũkoywo nĩ aciari. Na nĩ maciamani macukuru rĩmwe aciari ndĩmacokagĩria ngatho. Tondũ rĩmwe nĩ mathiaga makora cukuru ũrĩa hana. Na aciari makona rĩu gũkũ Bishop Muheria nĩ araugire atĩ we are on our own. Rĩu rĩngĩ makona me on their own. Makauga aciari tũteithane na ciringi 500. Tondũ rĩu nĩ mona rĩu haha harĩa tũkinyĩte cukuru itũ no tũhingire. Koguo kwĩ maũndũ mamwe twagĩrĩirwo ona thirikari ĩkĩra ithuĩ twagĩrĩirwo kũhingia obligation citũ. Na nĩ agĩrĩirwo kũhingia obligation ciao. Nĩgetha matũke tũikare thĩ tuge atĩrĩrĩ, thirikari yuge nĩ twaremirwo nĩ kũrĩhaga 22. Nĩ tũikare thĩ thirikari nĩ tũgũcokia ici thĩ. Tũrĩrĩhaga 17. Difference gap ĩno ya 5,000 matirĩ moka makera atĩrĩrĩ ona Kuppet nĩ ekuhe. Matirĩ moka mera principal kana aciari 5,000 tondũ nĩ irahũthagĩrwo thĩinĩ wa cukuru ĩno no rĩrutaga mbeca icio. Nĩ aciari cikuongererwo thĩinĩ wa fee structure kana nĩkũ na aciari rĩngĩ metio kĩndũ kĩnini rĩu tũgacoka tũkauga nĩ extra levies. Ona gũtuĩka he macukuru mamwe gũthiĩ ũkora aciari nĩ mararĩhio mbeca nyingĩ mũno. Tukerwo that is ti watho ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũguo, mwagĩrĩirwo those are extra levies. Koguo nĩ wega ithuothe tũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ, he andũ mehithĩire arĩa angĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na makoragwo ofici mahithĩire arĩa angĩ. Wĩra wao no kwaria no thĩinĩ wa implementation na matirahingia obligation ciao magakuithia. Tarĩu ndacokia ngatho tondũ rĩu aciari rĩngĩ tarĩ muru we mũciari ũtekũmenyaga mwana wake kana agathiĩ cukuru aheo gaceka ona kana nĩ ga 5,000 rĩu mũciari ũcio nĩ atuĩka relieved na ũkona mũciari nĩ araigua wega nĩ ũndũ wa indo ta icio. Tareke tũigue kuma kwĩ bwana Mĩano mũrutanire hĩndĩ ĩrĩa mũciari we arĩha ciake kana aremererwo na tuge mwana nĩ arĩkia cukuru na thirikari nĩ yauga mwana ũcio ndũkarege na certificate yake ati tondũ arĩ na balance, cukuru cira survive atia? Rĩu otoguo mwarimũ arauga haha mũthenya wa aciari haha arauga rĩ, o mwana wothe ũrĩ Kenya nĩ agĩrĩire kũheo 22,500. Icio nĩ iria mbia ciĩtagwo cia free day secondary school. Igwaria mũno kĩrĩa mũthenya wa secondary. No twarora wega rĩ, mbia iria cirakinyĩra macukuru rĩ nĩ 17,000 o mwaka. Rĩu haha nĩho andũ marehithanĩra. Thirikari mwena ũmwe kanĩrĩra gĩthomo nĩ gĩa kũrĩ mũtikarĩhie na igeranio mũkaneana. Rĩu rĩrĩa mwana igua atĩ kĩgeranio ona eka nĩ akaneo certificate, rĩu cukuru nĩ kwĩhithanĩra marehithanĩra. Na mwena ũyũ ũngĩ principal na andũ ake makona 5,000 harĩa iraingagĩra rĩ no mwaka cietherwo ũrĩa cikũingĩra. Rĩu hau no ta thirikari gũkorwo ĩkĩhũrithania kĩrĩa aciari na macukuru. Tondũ macukuru hĩndĩ ĩrĩa matekũheo mbeca icio rĩ megũgĩka atĩa? No mwaka methe ũrĩa mbia icio cingĩingĩrana nĩgetha cukuru cihote gũthiĩ na mbere. O ta ũrĩa tũkugĩte mbia cia capitation iria ciokĩte cia mũico ciokĩte beginning of first term. The beginning of first term around January hau nĩ matũmĩte wega. No matiatũmire ciothe, matiatũmire irĩ 50%, nĩ matigirwo na mbeca imwe. Rĩu tamu ĩno ĩkĩhingũra principal mena thĩna mũingĩ mũno tondũ marahingũra macukuru na matirĩ na mbeca iria magĩrĩirwo gũkorwo menacio. Nino njũrie mahendi anene aitũ a macukuru magerie kũbalance matigatindekie aciari mũno. Akorwo nĩ ta feeding program icio no aciari no manehe tondũ icio itikara gwĩkavĩtwo harĩ mbia iria. Feeding program aciari mwĩtĩkire kũrĩha. Akorwo nĩ 2,500 iria twĩtagia kana 3,000
aciari mwitikire guturihegera icio ni cio ruo na principal thaka nacio kidogo akahota kuriha kinya arimu a kiria arimu a board akoni ni begi cietagio primary school mostly icio ni cio cietagio niki neck assessment uploading ikanyora iwa kiru ta kiu aikoro CBC ni free i maneno undu uyo wa neck assessment marks loading magagira bicio hari aciari hau niho tukuhitania na inyue icio mutagirwo korwo mugitwetie thitu ta aciari tondu thirikari icio ni ikaragwo ikabiti ni agirwo korwo ikabiti undu ucio tigai gwitia aciari mbeca ati ni cia kwa upload marks uhoro wa kigeranio ukorwo ri free ningwiria thirikari yumire wega hitige ko ikihenania tondu ni kuhenania makoretwo makihendania ati maratuma 22 na 500 na like mauge ni 17 andu makore makimenyaga ni cigana ukira kugaga ni 22,500 no maratuma 17 5,000 cia ko cikiuragira oha kiria hau uguo nacio ni mbeca nyingi muno bururi-ini. Bwana Wambugu, kuri na ugwati wa gukorwo ati o tugithia na mbere na gukinyaniria mutaratara wa CBC tuhota gucoka haria tureheraga ha 844 uhoro wigie gukorwo tukitua mwana athie na njira iria arenda okorwo ni uhoro wa nyimbo okorwo ni uhoro wa mathako tukorwo ati haria mwisho-ini no tugakorwo tukiona ati arutwo okorwo ni cukuru iria marathie kuringana na ugi wa mabuku no ti ugi wa maundu maya mangi ta mataranda oria njugire hau kabere turacenjia mutitu no tukariganirwo gucenjia nugu icio ndirauga ni riri kigeranio ni kiraheo kiria muno ku placement ni gigukorwo muno tondu kuratuika hena formative assessment marks 20 kuma KPSEA marks 20 from SBA ni school based assessment nayo gera ciana matikarore muno tondu already ni cieketwo riu kiria kiroretwo muno kihiana ta KCPE kana KCSE ni KJSEA KJSEA ni Kenya Junior School Education Assessment na kiu gikurehe 60% na niona 60 ni nyingi kuri 40 ni kumaanisha kiu nikio gigutuma mwana athie cukuru iria njega henda maundu mangi njugaga na ngarigwo tondu rimwe ni ngearia na ngitara andu ngoragwo ngearia uhoro wa go champion CBC uria iguthie na mbere wega no ono kiugaga uguo he maundu mokaga ukarora kona no ta thamaki ithambagira na kiongo na yambiriria kuvuthagira kiongo mbere thamaki igikorwo ni urenda kumiria kiongo gikorwo ni kiranunga ndukarie tondu ikoragwo i njuru kundu kuu guothe no kiongo gigikorwo gi kiega maundu macio mangi mothe ni mega na njira nguhi mugi ni mutare maundu maya mothe ni utongoria tondu utongoria wora maundu maya mangi mothe ni marathie maharaganite ona wina kioneki kiega gikora no CBC uria rokite na uria yukite na haria ikinyite ni njega ucoka 844 no hinya no mitugo ya 844 gwithema nayo mitugo niyo ndirario horo wayo kwina thina muno tondu riu ona ni mararehire ranking makauga ici cietagwo exceeding expectation magacihe points koguo mwana ariragirwo points uria wina nyingi agatwarwo cukuru iria njega riu maundu ta macio nimo twehagirira ni twehagirira tukauga cukuru ciothe ni ciatuika senior school ni ciiganana no ndiwe kana anyitie itemi kana anene a githomo kana thirikari hau ndigukuhitha ni njui ni mathire through back door maracokio maundu maria hena cukuru nene muno guku itangithio uguo hena cukuru cikwenda gwitwo GSS General Senior School iyo ni national na ni tugite national ni ciehera na riu tondu ni maiguire ni twagweta uguo matiraririria icio muno tondu ni tukuria ako kwina JSS tutikirwo ni cukuru ngania na ciretwo ni undu wa kina na kina matitwirite riu uria maratwira ri maratwira uhoro wa triple pathway senior school na triple pathway senior school ri warora ni cukuru iria ciina facility cia kuigana na cukuru iria ciina facility cia kuigana tingi tiga iria ciari former national schools
macio nimo maundu maratuma njuge ati turacenjia kana turathie tukeheria mutito tugacokia nugo iria ciari ho riu mwana no muhaka aria me grade 9 ndiramera otari wakwa hario ni kumera meke o uria mangihota marivaisi wega mehariririe wega kejesea tondu niwe katuma mathie cukuru iria merithagirie nironire ni maraugire horo wa categorization of schools ni makuheo cukuru 12 bacagure macagura ici 12 kenda igakorwo boarding ithatu kuma county area yao nona no mbere-inĩ ĩyo ũngĩrora report iria ingĩ cia presidential working party nĩ maugaga ũhoro wa making education accessible and affordable makauga ti wega ciana ithiĩ kũraihu cigathomera cukuru ya hakuhĩ tarĩu akorwo nĩ cia Kiambu cigathomera Alliance no rĩu gũkorokire na uge ũngĩ gũgatuĩka macagũre ithatu kuma home county na ithathatũ kuma nja na makaheana argument njega muno ukarora ukona nema makauga atiriri he county citarĩ na cukuru cia kuigana na tondu tukirio Kenya ri why not na aciari makoneka ni marakenio ni uhoro ucio tondu hena aciari marenda ciana ciao ciume akone Kiambu mathie maka explore Githumo Mombatha na kuria kungi reciria ni riega koguo ithathatũ cikoma outside the county alafu hena cukuru ithatu ici kauma ni sub county school na kaingĩ ni day school rĩu ici no iria cukuru cietagwo sub county kawaida na mwana ũrĩa ũtanahĩtũka wega rĩ nĩcietagwo rĩu ũkuona nĩ maracokire mararehe kĩũndũ kĩngĩ gĩa kũmakania mũno kĩratuĩka STEM nĩ compulsory to all schools STEM ĩraheo 60% na maracoka marauga gwĩ cukuru ciothe 100%. Koguo hena cukuru igakoragwo na STEM rĩtwa 40% of schools in Kenya will have STEM rĩtwa no gũtirĩ mũndũ ũrĩkaga STEM because of the obvious reason angĩkorwo 60% iyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ senior school kana ũgakora hena ciana igĩrĩ cireka STEM na icio ingĩ cireka icio ingĩ rĩu ũkarigwo ĩgũkorwo na cost effective ũguo kwĩna maũndũ maingĩ ma CBC nĩkĩo ndidagiwa CBC nĩ njerũ CBC no ĩracenjia na CBC no ĩrakwo it is still under construction. Thank you muno bwana Wambugu na kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tuthie o kũrĩa county ya Nyĩrĩ tukorwo tukinyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Thuri Wambugu tuigue gũkũ nakuo aciari na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo marauga atĩ. Thengi muno studio na urakenya mukira wega kuma county ya Nyĩrĩ na kiumia gĩkĩ nĩrĩo cukuru igũkorwo igĩcokwo arutwo magicokereria tamu ya kerĩ ya mathomo ma mwaka wa 2025 tukorwo tukianĩria na aciari nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma thukuru mathomo mũtaratara wa gĩthomo wa CBC hihi magĩtwĩre hihi nĩ ha maraigua makĩhinywo nĩ mĩbango ya thirikari mũtaratara wa gĩthomo wa CBC o kana hihi marĩhi ma thukuru. Thengi muno karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku no nyende ukigweta ritwo na hiu kinjire hihi githomo uraigwa gikuhinya ha riri ciana irathi na mbere na gucoka thukuru kime giki tawa John Muga mako Nyĩrĩ ni githomo wabene ka hinya mundu ariri wabe becha gutire unaona wabe mara magina wabere ni ngire uri ndina balance ya mwaka ucio ngi watamu wega ndina biciriko ati nginyu ndigeka ati na thika jauta thina hanini kurane na mfango wa kunina mathomo ma mathabu thĩinĩ wa mathukuru hihi woni waku ta muciari nĩ ũrĩkũ mathematics ona hanini ona mwito wako ũrĩa mũkũrũ biũ rĩ akĩta mathabu na akĩhĩtũka kwa mathabu kunina ũguo rĩ kunina ciana na gwakinya nĩ mathomo na kana nĩ mbeca iria ikorwo ikihanwo nĩ ambunge cia NGCDF hihi nĩrona mbeca icio cirakorwo igĩkinyĩra Wanjikũ na njĩra yagĩrĩire ni ciakwa cikinyagĩra niĩ tondũ tamu ndahĩtwo gĩcigana ndigwa ndiahĩirwo mbeca ndahĩirwo koguo mbeca itikani no hanini ithiĩ na mbere tũbĩ kũheo twathiĩ haraihu mũno kwanja. Thengi mũno ngongeneri na Mũkenya ũngĩ kana mũikari ũngĩ wa Nyĩrĩ no nyende akĩgwete rĩtwa rĩake na hihi akĩnjĩra hihi gĩthomo ũrona gĩgĩthiĩ na njĩra ĩrĩkũ hihi nĩ ũhoro ũkĩhinywo nĩ ũndũ wa rĩrĩ ciana irathiĩ na mbere na gũcoka thukuru. Hamarĩta njĩtagwo Jeff aka baba yao kuma gũkũ Nyĩrĩ niĩ ũrĩa ngwenda kuga rĩ andũ acio matibatiĩ kũnina gĩthomo
Kai githomo kuna mfango wa kunina githomo kia mathabu kana kwana mfango wa kunina githomo kia mathabu ona gutika minister wa githomo na kuruga kigate hi githomo gikino giguthi na mbere hihi urona ni gibatie guthi na mbere kana gibatie kuninwo nguona woni wakwa ri githomo gitibatie kuninwo kia mathabu tondu mathabu nimo mateithagia mundu akamenya nginya ungikorwo mathabu maku matiraingirana ri ungikorwo thomete ri ni ukuhota kumenya wega koguo ni woni wakwa ni nguga atiriri mathabu matibatie kuninwo na hihi riri ciana irathi kana arutwo maracoka thukuru hihi ni ha uraigu ukihinywo ohoro wigie mirihire ya school fees ni ora gwenda kuga thirikari ohoro wa mirihire ya school fees ri matibatie kutengeria aciari matware aciari kahora tondu ona mbeca gutire so mwana ndabatie kuingatwo ati ni undu wa bithi aca mabatie kumatwara kahora na tuonaga kaingĩ thirikari igikorwo igicerithiria gutwara mbeca mathukuru-ini na arutani magakorwo makinegena hihi ritana yaku kuri thirikari ni ririku ritana yakwa kuri thirikari ni mahakikishe mbeca ni ciakinya na ihenya nigetha mwana ucio ahote guthoma wega handu ha guikara akĩingatagwo thengi muno ucio ni woni wa aciari kuma guku kaunti ya Nyeri magitariria uhoro wigie morito maria marakorwo makigerera riri arutwo maracoka thukuru tamu ya keri kiumia giki na kuma guku kaunti ya Nyeri gicokia Moro studio ni egetwo Theuri wa Bogo. Thengi muno Theuri wa Bogo kuma ku kaunti ya Nyeri na nitwakigwa maundu maria aciari marenda makorwo makimurikwo nigetha githomo kana arutwo mathie na mbere na githomo uria kwagiriire kwa hinda riri mwiroreri tukwamba tuikirie o hanini no ndugathenge mitambo-ini tabarira ya uge waku ni igucokereria thutha wa ndagika ciganona ndugathenge mitambo-ini. It's Naview Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia Naview Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. For fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Aro, ati niguo kamukite na mutirarugama. Riu ni marugira ndu ikia haraka. Mutu akabagara mituke. Haya, koko hathia atia? Tiguo kiuragia. Wala change ndo gweterera. Ai, ocene sasa abetukata mugwe. Wega waraha premium kavagara ndagika 5 tu ngima ikahea ugasave mwaki mathaa na kunina stress. Mume kwao mutarite. Hali shoshikwa ni miva haraka aje. Kwelete yakabagara koyo ndo yugaga. Raha premium maize meal gikeno kia mushie. Tamu. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671.
ihinde riri maita maingĩ rĩtitũrĩkanagia is very rare kũgĩa na open fracture ya ihinde rĩa kĩero ona gũtuĩka mũndũ no agĩke atĩa bado no akĩgĩe kwaria mathĩna nĩ gathiũrũrĩ mĩaka ĩrĩ mĩthiru twacemanĩtie kĩgomano-inĩ gĩa Chicago na nĩ twacemania. Tuko na feed concentrate zote, tuko na nguruwe, kuku wa kutaga, tuko na broiler na tuko na dairy. Toga kwa mukiro rĩngĩ mitambo-inĩ mwĩroreri tabarĩra-inĩ ya uge waku muthenya wa umuthĩ tukĩarĩrĩria ndeto ciĩgiĩ gĩthomo kiumia gĩkĩ nĩguo arutwo megũkorwo magĩcokereria term ya kerĩ tukarora maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC kana CBE nĩgĩakorwo gĩgĩkinyanĩrio kũringana na ũrĩa kĩagĩrĩire. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri tutanacokereria haha na ageni arĩa tũrĩ na gũkũ studio reke tobe tuthie ogenyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia mwena wa Nanyuki tunyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Githui wa Wairimu nĩgetha tuigue uge wa aciari kuma gũkũ. Thengio muno ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia gũkũ ngĩnyitanĩra na aciari arĩa marathomithia rĩrĩ mathukuru matanyitwo ko maingĩ matanyitwo ko makĩhingũrwo mũthenya wa rũciũ na gũkũ ngĩnyitanĩra na aciari gũkũ makoma magĩtũra hihi rĩ ũritũ kana mũrigo wa gĩthomo marawona atĩa na maũndũ megiĩ thirikari gũcereria mbeca cia capitation kana mbeca iria itumagĩrwo mathukuru marawona atĩa. Karibu sana ũtwĩre marĩtwa maku na hihi rĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca cia thukuru naguo atĩa. Amarĩtwa njĩtagwo Daniel Gathũrima ndĩ mũikari wa Nanyukie na niĩ ndirĩ mũkenu nĩ ũhoro wa cukuru. Reke tuarie ũhoro wa ma ũtie cukuru ya tũhũ tondũ no nginya ũrĩhe na ũngĩaga gũkorwo ũkĩrĩha cukuru mwana waku nĩ akũingatwo mũthenya. The end of the day reke twĩta aciari mbara iria twahũrithio nĩ thirikari ũhoro wa mũciari mwana nĩ ũhoro ũtarĩ na njĩra tondũ the end of the day ũtirĩ kĩndũ gĩothe gĩgĩa tũhũ cukuru-inĩ. Nĩ gũkwĩrwo ũrehe maratathi ma mwana nĩ ũkũrehe mbeca maintenance ya cukuru na hĩndĩ ciothe nĩ ũgwa mbeca cia CDF nacio nĩ ireka irathi no irathi iria irakwĩra korwo rũhuho-inĩ tondũ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkwĩtio kũigwo gĩtio mbia cigeranio nĩ ũkũigwo gĩtio mbia nyingĩ itarĩ na nginya na rithiti. Kwa hiyo twĩta aciari na tũkĩra thirikari gũtirĩ cukuru ya tũhũ na Ministry of Education no nginya wega ĩmenye ona cukuru-inĩ kwĩna mĩkora na mĩkora ti arimũ nĩ anene arimũ na hamwe na ministry. Kwa nĩ wega thirikari itũ ĩrore na ĩmenye wega gũtirĩ cukuru ya tũhũ. Asante sana nĩ ũndũ wa uge waku nawe twĩre hihi rĩ ũhoro wĩgiĩ thirikari gũcereria marĩhi kana mbeca iria itumagĩrwo mathukuru rĩ ũrawona atĩa. Amarĩtwa makwa nĩ Ibrahim Mũrage Macharia kana Kondi. Niĩ hakwa no njuge gĩthomo gĩa tũhũ Kenya out kĩu gũtirĩ. Nĩkĩ ti karamu mwana aheagwo cukuru ti gaba mwana aheagwo cukuru ti irio aheagwo cukuru tikĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota atĩ gũtwarĩra mwarimũ mwana na gũtirĩ mbeca kĩrĩa gũtirĩ kĩndũ kĩrĩho kĩrĩa tũreka thirikari no gũtũhũrithania na arutani atĩ kwĩna gĩthomo burĩ rokia mwana tene araroka akandĩke nake na akandĩkĩre kũ hĩndĩ ĩyo nginya deski gũtirĩ aikara ihiga-inĩ gũtirĩ gĩthomo kĩa burĩ gĩkoragwo bũrũri ũyũ na thirikari nĩ ĩtige gũtinda kiuga nĩ ĩraheana gĩthomo gĩa tũhũ reke gĩikare ũguo ona yanĩrĩre. Koguo hĩndĩ ĩrĩa arimũ mahũndũra ciana nĩ mena kĩhoto gĩa gwĩka guo. Mena kĩhoto tondũ wa mbere ndũngĩmũtwarĩra mwana ũtarĩ ibuku ũtarĩ karamu ũtarĩ deski oka ikare kũ kĩoro gũtirĩ atithie agĩthiĩ kũ gũtirĩ maĩ cukuru no anyue kĩ. Koguo ndĩro cia ũtinda ũkiuga gũkĩrwo kũrĩ na gĩthomo gĩa tũhũ hakuna. Tũnyitanĩre na mũthia hihi twĩre we nĩ ũiguĩte mũrigo ũyũ wa gũtuĩka mbeca nĩ iracererio mathukuru na mũrigo wa ikomerio mũciari. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kairũ Kamunge ndĩrenda kuga ndĩ mũciari na nĩ mũciari wathomithagia mbere ya 2022 mbere ya thirikari ĩrĩa yarĩho na thirikari ĩno ĩrĩho. No ngwenda kuga okorwo kũrĩ thirikari ĩremetwo nĩ maũndũ ma gĩthomo tuge thirikari ĩno ĩrĩho njugi atĩrĩrĩ thirikari ĩyo ĩngĩ nĩ yaheanaga capitation ya ciana citũ 22,000 na mathiringi igũrũ no kumia thirikari ĩno rĩrĩa yaingĩrire yokire ĩkĩrenga capitation ya ciana citũ ĩkĩmakinyĩria 17,000 na icio 17,000 citiakinyanagĩra. Rĩu thaa ici magũithĩtie cioka 11,000 na nĩ 11,000 nginya mbeca iria itaroneka thĩinĩ wa mathukuru. Ndenda kuga atĩa? Ndenda kuga atĩrĩrĩ aciari mena stress ciana cina stress arutani mena stress mũrutani arerwo aikare na mwana ũcio thukuru na mũndũ na gũtirĩ mbeca ciũkĩte thĩinĩ wa thukuru
ukarigwa atiriri egwikana mwana ucio atia ko gwenda kuga atiriri thirikari ino no ngicoke drawing board ni ringi irore maundu ma githomo tondu kungithio uguo githomo thiini wa bururi uyu ni gwikugwa na githomo kingigwa thiini wa bururi uyu tutie na future uguo no gwingenda kuga thengiu muno. Asante sana. Ucio niguo uge wa aciari kaunti-ini ya Laikipia ati githomo gitituraga kiri giatuhu gietu githuo erimu gimucokeria mwaro uyu studio tuthi na mbere na tafarira ya uge waku. Thengiu muno githuo-ini undu wa guteithiriria kuigwa mawoni ma aciari kuma kuu mwena wa Nanyuki na nitwakigwa makaya mao muno ni uhoro wigie marihi ma fithi na kwambiriria nawe bwana Wambugu. Ona riboti iria irarekereirio iria anyitite mimarutire mawoni mao hindi iria ministry yathiururukaga thiini wa county undu umwe aciari marariririo horo waguo ni thogora wa githomo na makiria giki gia CBC tondu marauga indo iria arutwo metagio cukuru thogora ucio wi iguru muno. Githomo giki no gikinyanire muciari ategubatara gucoka muhuko nigetha agure indo iria cirabatarania nigetha githomo giki gikinyanire. Ndagutigikinyanira muciari ni agucoka muhuko no igwa andu Laikipia ni mauga uhoro uri uhiana ni agucoka muhuko arihire agure indo iria cirendekana ni agucoka muhuko arihe fithi tondu fithi ni irendekana ni agucoka muhuko akone cukuru cia public methe arimu tondu arimu ti iganu mamarihe mathomithie ciana na hena cukuru ingi na kuria ndikugweta niko arimu mahairwo wira a bodi cukuru nginya kare moko mariha na arimu ere makendia ng'ombe ya cukuru makeriha mbeca cia mieri iri riu nona haria tukinyite muciari no aguthie na mbere kuhinyiririka agikorwo thirikari ndigutuma mbeca iria ciagiriire gutumwo no igwa ciambiriirie cie 22 muciari ni explain wega muno cigithio uguo no irathie cigikunderaga cirakundereka o uria uturo urathi iguru riu hau hako hena kaundu gakoragwo ge karitu muno tondu tariu ningi advocate na ge champion uhoro wa CBC ni ngoragwo na kahinda karitu muno tondu njiragwo CBC ino yanyu iroka gutunina na hindi iyo ndageria kumonia bata wayo na ngakorwo ni ndiri wa thirikari ati ni ngukihota kukimera kuria mbeca ciuragira ni ndiwe kuria matwaraga mbia tondu wa mbere CBC ni kaundu very expensive. No ministry ni yageretie gutariria ati ikera arutani mahuthire kiria kironekana uhuthu kuringana nawe mathomo maya uria magirirwo gukorwo magikinyanirio kuri na undu murutani angihota gwika nigetha ahuthahuthirie muciari murigo ucio. Hena maundu maingi angika no thutha wa uhoro uria gugithiaga ruhi rutheri rutingi wa Kiswahili usema mkono mtupu haulambwi. No muhaka hena cost na cost ici no muhaka cioneke ndigwiciria he undu kungikinyanira ma improvise nginya ma improvise mabuku mabuku no muhaka maregurwo. CBC taugire ni uhoro wa practical ni maundu practical ni maundu ma activities tariu teaching pedagogy ni yugaga mwarimu ni ageire na kuoya ciana agacitwara ndunyu makono wonjoria uria thiaga na mbere na hau mwaciari ni akwirwo turathie ndunyu koguo ni tukwenda fair ako cukuru na bathi ona ko ina bathi toko matire na vetro tondu mbeca iria ciagirire rimwe ona arimwe ni miracle workers aya atongoria cukuru kwanza principals ukoraga mbeca iria cirehagwo cia boarding nicio citumagirwo maundu ma tuition tondu thirikari ni cereirwo na ndungĩingata mwana tondu ni urerwo ndukaingate mwana mbeca ni irarehwo next week igakorwo next month cukuru igakorwo ni ciahinga ungirora tatamu ino ikihingo hena andu mahingire wiki imwe mbere riu ngui ndengikuga ena ihinde kanua thirikari gutiri undu ingira andu acio tondu nditumite mbeca na ni maragarara watho uria wagiriire tondu onao ni magareire watho wa gutuma mbeca riria ciagiriire na riu gutukana kuu nikuo kurathukia maundu maingi otherwise mivango hari maratathi ona ta ibuku riri nyandikite mivango ino ngithoma ni miega muno ni ku understand CBC
no implementation is a problem. One ho thina uri. Eni. Bwana Miano, ne kwa hinda iraihu ne tukoretwo tukiaria uhoro wigie namba ya arutani macukuru-ini maitu. No na bwana wa Mbogo ni agitariria ati no nginyagia muciari aritio mbeca tondu arutani matiraigana. Thina ucio no ukorwo ukininwo kaimana. Na muhingo ukoragwo wi hawa gutigirira ati cukuru ciri na arutani a kuigana. Reke njuge uhoro uyu wa arutani gukorwo matekuigana kana mathina maingi maria twina mo macukuru-ini ta maandiko ma Ngai maugagwo ndika ni kumabuti wega mundu ndakanabange gwaka nyumba atehaniriirie wega ndikikana niguo maandiko makiugaga tondu ungiaka nyumba ukinyie nuthu ure mwiriru no uthekererwo muno utanamba gwaka nyumba na wagithire gutara wega mabati makauma ku twakinya hana tugeka atia no riu andu aria twina uthirikari-ini a utongoria mathomo ni magwithagia president witu muno ni mamugwithagia piu tondu ni ta trial anera ni ta kugeria no jo niguo uria ngugite ukiambiriria ati ciana iria ci grade 9 ministry ya githomo o yathi cukuru kamenaga pole nitwa muthukiria maundu maingi muno tondu riu akorwo ni ta subject iria ndirikara ngigwetaga haha iria ciari irehe cama wa CBC ri CBC riu ni kiranite miaka 10 na tu grade 9 hakuyo miaka 10 kuma riria twambiriirie no ungiuria TSC ni ari muigana itiriinite a subject ici nyingi you know adu mambo ya German French Arabic sign language ginya sign language iria wonaga tu mugitaura inoro guo cyagire gukorwo tugithomithio twari tukorwo riu tugithomithia icio secondary citu maundu macio mothe ma metal work theater and film fine arts ungita mundu wa TSC umurie ni ari muigana utiriinite tondu riu ni turoka next year mwaka uyu uroka twatigio ta muigire nigetha tuke senior school kuria subject cigukorwo ciagirwo gukorwo cigithomithio ri ni ari muigana TSC itiriinite ni ngwiciria ni mangioire mubango tene marore maikie maitho ni mangiikitie maitho na hau gabere mone riu nigetha matiriini mone muge atiriri ni tugabatara arimu ngiri imwe tugabatara arimu a fine art andu 500 bururi-ini do university ni yagirwo gukorwo iturehete arimu acio tondu riu wothe ndukiaria uhoro wa shortage thiini wa macukuru maitu ma kawaida kwina shortage ri next year ugaikara atia ciana ici citu cioka grade 10 ri ugaikara atia tondu wanjira ati ni compulsory thomithio physical education ni wanjira Mr. Mbogo wewe champion ko subjects cia umuhaka hena physical education mathabu riu ni maracokire oho English literature na sign language yo no ni compulsory no cukuru citu ri cia kuria day school ri ni ari muigana meku aguthomithia physical education riu no ta guthaka na ciana tondu ni njagire guthomithio ni mundu thomete ndi mwana ndi mundu to njagire guthomithio ni mwarimu no riu maroraga mwarimu we no uruge ngohana kuruga yohana gutengera mwarimu thomithio we moyaga ciana arimu ya yang makero we thikiharo we enda gukacheze watoto we thomithia music ni yohana kuina gina kanitha we wakoya kanitha-ini thomithia rwimbo no utithia arimu kai thirikari ya banga ciana citu cigathomithio nia riu ukora ciana cia thini nicio ciorira tondu ciana cia itonga andu aria mena kanyamu ni matwarire ciana macukuru private ri ciana citu kuria ithomagira ri aria mena kanyamu ri ni cina mwarimu wa fine art mwana munini ni athomithio ni mwarimu wa music ciana cina instruments ginya ciana cia grade 2 ni irahota ginya gwika atia guthaka instruments ciothe uguo mena swimming pool ni maswimaga every week 2 days thiko igiri ni maraswimu uguo thirikari ni yatikaniria muno na ni yathukiria muno mwana wa muthini ni yathukio muno ni CBC na ndiwe harega makamikorektira tondu akorwo arimu mati maratitheinwo ona tugithiaga na mbere na mwaka uyu ngiroka thina wa shortage wa arimu ni ukaneneha muno
ni ndikondi ni president ingeta mu TSC ndimurie nyari muigana wa ndire so far tonyo raji na tucenjia ati twikire ici ni compulsory maundu ma meto wake maundu ma those new subjects do you have the teachers utinari mu maundu mahana uguo Bwana Wajema agikorwo murutani ndaiganĩire na maundu uria marathie na mbere murutwo nake ndaiganĩire muciari atigitwo na itemi riake makiria uhoro wigi githomo giki gia CBC ni ririku no wega muno maundu macio marario ni atwena guku ni maundu maria me ground maria marekeka thiini wa macukuru maitu ona ciari ni mauga haria mauga thirikari ndikanacoke kuga gwi githomo gia tuhu tondu thiini ona ndi mutongoria wa ciari ndirona githomo gia tuhu kiria gikeka tondu riu ndiragucuthagiria nginya kadis gacukuru ga primary karia kanini muno ni ukuona muciari indo ciekirwo uguo mwaka muciari ndagakuriha 7,000 thiini wa mbeca icio ona kindu kiria muciari muthikari iheanaga thiini wa cukuru iyo ni ta ciringi 1,000 ni twagirwo kwanjia kwiyurania ati no mwene cukuru tondu riu rimwe thirikari na ministry mendaga gutuika hand kuri aciari no acuthiria kindu kiria mararehe thiini wa cukuru thiini wa primary school ukona thirikari yaneana ciringi 1,000 no muciari arariha kuma gacukuru karia kanini muno minimum ginya mbeca cia activity cia iria ciragwo ni cia guthia activity cikuma muhuko wa muciari koguo mwene cukuru na ni muciari na niguo njiraga rimwe ciari ciana ici ni citu na kindu kiria tureka tondu muciari he wira uria agirwo ni gukorwo akiruta uhoro wa curriculum development na uhoro wa mwalimu kuma train wira ucio ni beyond muciari koguo kwi andu aria magirirwo gukorwo iko ni TSC iko ni ministry ikona kwina andu aria magirirwo ni gukorwo makiruta wira uria nigetha mwana ateithike muthenya ungi ni njiraga kuga what we are doing thiini wa bururi uyu is a intellectual genocide ya ciana citu taru ciana iria cihaha gatagati ga grade 9 na igwa riu muthenya ungi ni Friday ndaiguire CS uga ni gwacenjio ni gumegucoka gwika mathabu haha na ciana itigitie thiku nyinyi nigetha cikekiranio nigetha pathwe makorwo magithii na mbere turari atia na niguo ndiga muthenya ungi ndari hangiuga ati bũrũri no agirwo kwamba kurugama wiciria atiriri from the president na parliament ira twinayo twambe twicirie uhoro wa githomo giki kirathi atia tondu ona twageria gukihaka kiria we maguta toni ni ngoretwo ngihaka githomo gia CBC maguta gera ciari giki guku nikuo twagirwo ni guthie tondu kiambiriria hindi ya twanjagiria CBC yonakanagia mwana ni egukona drive njega muno angigakinya haria ona ngirathi teno tukona mwana akirikia kirathi gia senior secondary nimegukoma makimenya ngirathi teno hakuma China nimegukoma so innovative thiini wa gwika maundu no maundu maria marathie riu magikagwo tondu goal post iracenjio muthenya uyu ugekirwo muthenya uyu ungi koguo kindu kiria twagirwo tutiraciari na nituroria thirikari tondu maundu ma mothe marekika ni ndi mutongoria wa ciari even at a national level tuti consultagwo ni ukuona PS na CS meta all the officers a field ameta acio matingi mucokeria mamwire atiriri gutirathi wega ona principal hindi no marari ongimeta haha principal ndagiuka kuga ndagutirathi wega no ni aramenya back thutha wake kwi maundu maingi matarenda no ithuĩ tũrĩ aciari twaragia maundu caroruku uria maundu mahana on the ground Wajema ta hindi yo ministry yathiũrũrũkaga county kuoya mawoni ma mũingĩ hindi yo aciari ni meyumĩririe kuruta mawoni mao ino ya thutha ino yetagwo ate county dialogue ino cirekagwo even invitation ya aciari it was very minimal ni ya mathi ya kuruta mawoni aria maretagwo ni atongoria a ministry maybe TSC ministry rege kupet na mhigo ciothe ona mwalimu agithi kuruta maoni handirehe munene wake ekuruta maoni maria meke me laini ya ministry tondu ringi mundu ni gukorwa akigwa guoya no kuigwa atiriri muciari no stakeholder na ithuĩ twina ciana ona ithuĩ tungikigoma tuge ciana citu tutigũiciara cukuru na andu acio mandikitwo ni undu wa ciana citu uguo tu wega tugithie ta bururi let us this education ituike inclusive ya mundu wothe taru aciari acio Laikipia no aigwa mauga atiriri
ithuĩ tũrĩ aciari tũrauga kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ gĩthomo gĩa tũhũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya noguo nĩguo kũhana on the ground ũndũ ũcio ũngĩ njuge atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ marĩa marathiĩ magĩcenjagia thĩinĩ wa CBC na macenjia ona matira involve rĩngĩ nĩ mũndũ ũmwe ũrathiria ũraugire atĩrĩrĩ mathabu matuĩke nĩ megwĩkĩka thĩinĩ wa kĩ ithuĩ tũrĩ aciari nĩ tũronete atĩrĩrĩ tarũ statistic no nyende wa CEO wa neki jengere atũrehere atĩrĩrĩ mathabu maitũ kuma tuĩke CEO marĩa mekagwo thĩinĩ wa KCSE ciana ci performaga atĩa tondũ nĩ mũtũkoretwo tũgĩka mathabu macio ũkona majority ya ciana na nicio tũrenda gũcicokeria stress na rĩngĩ he mwana ũrendaga rĩngĩ kweherera mathabu macio ũkona majority ya ciana nĩ D- and E wathiĩ thĩinĩ wa subject nĩ ũkuona kwĩra ma-performaga subshooter mageka mathabu wega biũ. Let us deal with the statistic na nĩ ngũthiĩ gwĩ CEO ndĩmwĩtie atĩrĩ statistic ya mathabu ndikae kwaria maũndũ marĩa matarĩ ho nĩ percentage ĩigana atĩa ya ciana cirahota gũ-perform wega biũ. Na rĩu tondũ twathiĩ STEM na STEM kĩndũ kĩrĩa njũĩ nĩ megũkorwo tondũ nĩ ũndũ ũrenda gwĩkĩka na nĩ mekũruta ritũha tita marĩa marekagwo nĩ ciana ciothe kuga atĩ cukuru ciothe nginya cia day school ta rĩu ngũroraga cukuru rĩngĩ ke harĩa gwitũ mũciĩ ka day school uge kacukuru nĩ gagũthomithia STEM ũkarora nginya kĩrathi kĩa labu gũtirĩ nginya irathi njiganu gũtirĩ arimũ aiganu thĩinĩ wa cukuru ĩyo gũtirĩ facility nginya mbeca cia capitation gũtirĩ nginya andũ arimũ a board matirega kũrĩhwo tondũ gũtirĩ na mbeca tũgacoka tũkera ciana citũ atĩrĩrĩ by the end of the day that school nĩ gũkorwo ĩkĩheana a STEM kana na pathway cingĩ ũgacũthĩrĩria maũndũ marĩa tũrerwo tũkona nĩ maũndũ rĩmwe ona nĩ mandũ metoro rĩngĩ mokĩre mone ũrĩa reality hana on the ground kana mathiĩ gacukuru kau ma interact na principal kana head teacher wa cukuru kau ka day tondũ na percent nene kĩndũ kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ciana nyingĩ nĩ ithomagĩra a day schools ta rĩu ngĩrora statistics cia ciana nyingĩ ciana iria cina aciari arĩa matarĩ na hinya ciothe cithiaga day school rĩu next year nĩ magathiĩ pathway day school ĩyo nĩ atĩa tũreka thengio tareke waje matũigue kana aciari kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira marĩ na mawoni o ta macio kana o marĩ na mawoni ngũrani megiĩ gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Gathoni wa Njihia nĩ ngatho mwena ũcio wa studio ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria na niĩ ndĩ mwena wa Greston gũkũ nĩ Kakuzi Mitubiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga ya Kĩanda na ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ aciari thukuru ikĩambia gũcokwo kiumia gĩkĩ nĩ ngwenda kũigua kuhĩrĩria haha gũkũ nĩ kwa Inooro TV ũnjĩre mathukuru makĩambia gũcokwo kiumia gĩkĩ nĩ moritũ marĩkũ mwĩta aciari mũragerera na kũrora harĩa nĩ ciana kũingatwo amarĩtwa nĩ Jane Ng'endo ciana kũingatwo cigĩcoka thukuru nĩ ũndũ wa mabuku na mbeca kwĩna mbeca ciĩtagio cia irio na tũramu na mathomo gũikara magĩcenjagio tarĩu hihi kwanyu cia irio mwĩtagio ta mbeca cigana na hihi nĩ mbeca mũkenya wa kawaida gũkũ Greston ahotaga kuona hihi aca tũtihotaga kuona tondũ mawĩra nĩ magire rĩu no ũkore mwana aretio ciringi 200 na rĩngĩ ndũrĩ nacio nĩ kĩbarũa ũrathiĩ rĩu ciana itũraga mabara cingatagwo kwĩ mbeca iria thirikari ĩrekagĩrĩria ciĩtagwo cia capitation hihi ũngĩra thirikari atĩa mathukuru magĩcoka ingĩmahoya matũteithĩrĩrie na mbia icio ciana igĩcoka cukuru ikorwo ikinyĩte mathukuru-inĩ nĩguo ciana itikae kũingatwo nĩ ngatho nĩ uge wa mũciari ũcio reke njigue kuma he mũciari ũngĩ gũkũ mwena wa Greston kwĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro TV njigue uge waku hihi mathukuru magĩcokwo ũgũka haha ũguo macukuru magĩcokwo kiumia gĩkĩ nĩ moritũ marĩkũ ta aciari mũragerera marĩtwa nĩ Catherine Wanjirũ wa Gacoki kanjuge twĩna moritũ maingĩ mũno tondũ mawĩra nĩ magire no hoe thirikari tũthondekere mawĩra especially mahinda-inĩ maya memera yani kĩmera gĩtugatwo gĩkĩega
rä koguo ciana nä ciraingatwo må no thukuru secondary twina secondary twina primary na sometimes ciana nä cingatagwo igakorwo cihithire kahua-inä na må ciari nyathire gwetha kä barå rä u å ngä korwo kwa gwetha mwana athire kå nyaingatirwo na ndå rä ya wä aka mwana ekå ingatagwo koguo no tå rie thirikari ona arimå mahingwa thukuru magatå he time ya gwetha mbeca cia thukuru. nä ngatho na nä uge wa aciari kuma gå Greyston mwena wa Kakuzi Mitubiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga rĩrĩ thukuru iranjia gũcokererio kuma kiumia gĩkĩ na handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Greyston Kakuzi Mitubiri Gatanga ya kĩanda mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio muno Joseph Wachira kuma kũ mwena wa Gatanga nĩ gũkorwo ũkĩaranĩria na aciari acio makĩruta mawoni mao tabarĩra-inĩ ya uge waku. Tũgĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa studio kwambĩrĩria nawe Bwana Meano, nĩ watĩtĩrithia mũno ũhoro wa arutani gũkorwo matathomithĩtio wega ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtwarithia na mbere gĩthomo, no ũhoro wĩgiĩ ciana iria ciĩna mawathe nĩ cirũmbũĩtio nĩ mũtaratara ũyũ wa gĩthomo wa CBC? Ũhoro ũcio wa special education or special need education ona ripoti-inĩ ĩno ya CBC nĩ ĩrauga hau nĩ handũ hamwe thirikari ĩtarorete ona hanini. Ũhoro ũcio wa special need education na wa adult education, andũ a mathomaga marĩ anene kana marĩ agima, CBC ndĩrĩ ra capture kĩrĩa ũhoro ũcio wega, na otwa tugire nĩ thirikari na mwena-inĩ wa CBC ithiaga na kũhanyũkĩra maũndũ kana ndiarĩ na mũbango. Ona ũngĩũria ona PS ũgĩũka ho mũrie kĩũria kĩu ndarĩ na mũbango. Ona ũrĩa maraugire thĩinĩ wa ripoti ĩyo mararutaga last week ĩyo ĩrahĩtũkire, maraugire matirĩ maramĩstĩmĩra-inĩ wega. Ũguo no njũrie thirikari na mũno mũno PS tondũ nĩyo ĩkoragwo hands on maũndũ-inĩ ma gĩthomo, maũndũ ma special need education. Wa mbere atũrehere arimũ tondũ ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo na arimũ, na arimũ amwe nĩ mathomete, amwe nĩ mathomire tondũ nĩ mwarimũ wethomithirie ũhoro wa special need education. No ũgakora mwarimũ areno ambia athomithie mĩaka 3 nĩgetha acoke andĩkwo rĩu kwa eta mwarimũ wa special nĩgetha andĩkwo na ongererwo mũcara ũcio mongagĩrwo 10,000 igũrũ. So niĩ no njũrie thirikari ĩrore maũndũ macio, streamline maũndũ macio wega na ĩkorwo na curriculum njega ya andũ acio mena mawathe na andũ arĩa angĩ arĩa mathomaga marĩ anene mamenye harĩa marĩingĩrĩra wega thĩinĩ wa CBC nĩgetha matigakorwo magĩcoka na thutha. Na mũno njũririe njoke harĩa hagũtirĩ arimũ acio kwa ũingĩ na arĩa matirĩinĩte mandĩkwo na maheo. Akorwo nĩ cukuru cia kawaida rĩ, to mwaka cukuru ĩkorwo ĩrĩ ya special need ĩrĩ yothe. Nĩ gũkoragwo na ciana onakorwo nĩ 3 onakorwo nĩ ciana 5 cukuru ya kawaida makorwo na ka unit kao. Ũndũ ũcio wĩkĩrĩrwo mũno macukuru maingĩ, itirĩ gũkorwo no cukuru nini hau taũni, no cukuru ici ingĩ ciothe itirĩ na ũthomithania wa special needs. Ũguo arimũ matirĩinwo aingĩ kwa ũingĩ na cukuru nyingĩ kana ona kwahoteka ciothe cikorwo na unit ĩyo ya special need education. Na reke Bwana Wambũgũ na Meano nĩ weka wega nĩ kũhutĩrĩria hau ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa macokaga gũthoma marĩ agima. Gĩthomo-inĩ gĩkĩ me handũ marĩ kana rĩu wahĩtũkwo nĩ ũguo? Rĩu hau nĩho hena thĩna tondũ CBC nĩ stage based, nĩ age based, ũthiaga kũringana na mĩaka. No hau wauga ũhoro wa special gwĩciria nĩ marorete nĩ tũkiuge maratathi-inĩ no anga ground no anga mũtarafil tondũ nĩ makoragwo na stage based. Stage nĩ kuga mwana angĩkorwo na mawathe ndakũhota gũthoma kũringana na mĩaka yake, makoragwo na provision ya mwana ũcio agateterithio na agathoma na arĩa angĩ, athoma agacokio mwena ũyũ wa andũ arĩa angĩ marathoma, oneka nĩ arema biũ agatwarwo mwena ũyũ ũngĩ. Na rĩu gũgĩthiĩ senior school acio matigũthiĩ ũhoro wa performance ĩno ya formative summative, acio magũthiĩ direct cukuru ĩretwo VSS, vocational senior school. Neo marathiĩ kũbundithio indo cia moko, matigwĩka igeranio ici cia kawaida cia gũikara thĩ tũkandĩka,
nĩ igeranio makaheo akorwo nĩ gũtuma ũkarorerwo kana wamenya gũtuma wega nĩ akorwo nĩ ta kũpark magathibundithio kũpark indo ta indo iria ipakagwo kambuni mahota gwĩka ũguo magakorwo no mathiĩ wĩra mauma hau senior school magathiĩ kambuni iria ikoragwo na parking tondũ rĩu kũu no kaũndũ ka technical no wanyita koguo ona pathways tukiuga nĩ ithatũ nĩ gũkoragwo na pathway ĩngĩ ĩtagwo stage based pathway ĩyo nĩ ũhoro wa andũ acio mena mawathe makone arĩa metagwo pulse ĩtagwo ĩrĩa ya kũriganĩrwo tondũ matingĩikara maga concentrate rĩu makaheo subjects na the subject nyingĩ ciĩ haha nĩ ta subject 30 cikoragwo ho cia vocational training icio hau no njuge nĩ mageretie mũno no ũhoro wa adult education ona niĩ teke njuge ona research ĩyo ndiĩkĩte mũno tondũ aga nĩ kaũndũ kariganagĩra mũno ũhoro-inĩ wa CBC andũ nĩ moragia na ngwĩciria nĩ kaũndũ kagĩrĩire kũrorwo wega ka adult education tondũ he mũndũ kwenda rĩu gwĩka kana aume nĩ ekire 844 no nĩ areigua ta maruge nĩ arenda gũcoka athome gĩthomo gĩkĩ kĩerũ rĩu hau atĩ na kanya kandĩkĩtwo policies-inĩ atĩ mũndũ no aingĩrĩre haha acokere ambĩrĩrie hena thĩna hau Thank you na tũgũkĩhoka ministry no ĩgũgĩthiĩ na mbere na gũtheria gĩko hihi nĩ kaũndũ kariganĩire tondũ ona riboti-inĩ yao nĩ marĩrĩirie ũhoro ũcio tũgakĩhoka nĩ ũndũ mekũrũmbũiya mwĩroreri ũthiĩte na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya uge waku gũkũ kwa Inooro TV no gũkinyĩria hau tũkinyĩte reke twambe twĩkĩrie nĩ tũgũcokereria na itĩna rĩa mũthia rĩa tabarĩra ĩno mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrunga makĩria ciĩgiĩ gĩthomo. Ingia patapata.com sahi and pata the best gaming experience in town. Enjoy the games and pata big wins instantly. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. For fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo hari uri hatari marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794800000. Homelink Mabati Factory. We promise we deliver. Muthenya wa gatatu tariki 30 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Jimmy Kung'u wa Muchori, Business Development Manager, na James Nyoro, Marketing Manager, Cascade Institute of Hospitality, ndereti-inĩ ya kothi cia mbeũ njĩthĩ, mĩeke na mawĩra. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya.
kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe Waithaga etagwo Wangũ wa Makeri. Kwendego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri kuma Friday tarĩki 2 nginya Sunday tarĩki 4 mweri wa Mei kũrĩa Kenya National Theatre. Mũndũrũme o wothe no mũhaka rute igoti. Hihi Wangũ nĩ ikaragira mĩgongo ya arũme? Nĩ arĩ na ũrata na Karuri wa Gakure? Wĩgwatĩre tigiti waku na ciringi 2,000 tu kũgerera viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri, Agĩkũyũ musical play, tita gũkũ gũtĩra. Haiya ikoretwo thabarĩ nene na rĩu Mawega Labs Limited nĩ kinyĩtie mĩaka 20 ya gũcenjia akombori ĩkamatua marango. Nĩ tũragĩgũcokeria ngatho we customer witũ tondũ we nĩwe ũtũmĩte tũkinye hau tũgakiuga Ngai akũrathime mũno. Reke tũgĩthiĩ na mbere no nyitanĩri mwega na wagũra mũgũnda gũkũ gwitũ tũgakũhe title. Ũhoro makĩria tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station. Kana ũhũre thimũ 0798 555 444. It's Mawega at 20. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ndereti ĩno ĩrathiĩ na mbere tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩria wa gĩthomo makĩria gĩa CBC. Bwana Wanjema, ũhoro wĩgiĩ ũrĩa aciari makinyagĩrio maũndũ kuma kũrĩ thirikari, ministry ya gĩthomo, kuma kũrĩa macukuru-inĩ ũhana atĩa? Mũciari nĩ akoragwo akĩrekwo anyite itemi rĩake ũrĩa kwagĩrĩire makĩria ũhoro wĩgiĩ gũkinyĩrio riboti cia ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩteithĩrĩria gũkinyanĩria gĩthomo? No wega mũno. Njuge hĩndĩ ĩrĩa twanjagia CBC ona hĩndĩ ĩrĩa thĩinĩ wa watho wa bũrũri nĩ hekĩrĩtwo kĩndũ gĩtagwo, ona njuga hatirĩ association ĩngĩ ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa Basic Education Act. No nĩ kwerirwo every school nĩ ĩgakorwo na Parents Association. Na Parents Association nĩ ĩkerwo nĩ ĩgakorwo ĩcomposĩtwo na ĩkaheo mawĩra mayo wega biũ. Na ĩkerwo nĩ ĩkaumaga classroom ĩgathiĩ cukuru, gũkagĩa na Parents Association ya cukuru, gũkagĩa sub-county, gũkagĩa county na gũkagĩa national. No maũndũ macio mothe ũkona matiraruta, ũkona thirikari tĩratigĩra aciari. Na aciari nĩo ene ciana, na aciari nĩo ũkona hena ministry ĩretigĩra ene cukuru. Na hau nĩho rĩu thĩna ũkoragwo. Hĩndĩ twacokire tũroka CBC he program yokire na hĩndĩ he waziri warĩ kuo na agĩtwĩta na tũkĩanjia kwaria ũhoro wa parental engagement and empowerment. Na arĩ part ya CBC. Tondũ mũciari nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kwamba kuonio bata wa CBC. Nĩgetha mũciari ambe eheo kĩndũ gĩtagwo atuĩke engaged, nĩgetha gĩthomo gĩthiĩ wega ona cukuru yothe. Ona cukuru ciothe iria iperformaga wega kana private. Ũngĩ engage mũciari gĩthomo kĩu nĩ gĩthiaga na mbere. Tondũ mũciari nĩ agĩa na understanding. Gatagatĩ ka mũciari na mwarimũ magĩa na understanding na administration. Cukuru ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩgĩkũra. No hĩndĩ ĩrĩa haroka thĩinĩ wa implementation ya policies thĩinĩ wa ministry, na mũciari nĩ agĩrĩirwo participate even the policy making ya gĩthomo gĩkĩ, ũkona nĩ igwo kũraihu na nĩo majority, nĩo key stakeholders. Gũkarehwo andũ angĩ tondũ mũndũ arenda gũikarĩra gĩtĩ ageciria gũtũra hau, akahũthagĩra andũ angĩ rĩngĩ ũrĩa mekaga maũndũ mĩaka 50 kana mĩaka 20 tondũ nĩ akoretwo thĩinĩ wa ministry, ndarenda any change. Na thĩna ũcio nĩguo ũkoretwo thĩinĩ wa Ministry of Education. Andũ acio rĩngĩ me thĩinĩ wa Ministry of Education, gũtirĩ mũndũ ũrenda change ya kũrehe andũ angĩ key stakeholders marie na mũgambo ũmwe. Koguo platform ya aciari thĩinĩ wa policy making, arĩa mekuo thĩinĩ wa ũtongoria kana nĩ PS na CS, na arĩa tondũ acio nĩo magĩrĩirwo nĩ kũmĩkĩrĩa, nĩ magĩrĩirwo tũkagĩa na rĩu guoya wao na maũndũ ma aciari. Ũkona aciari maragia na kũu nja tondũ hĩndĩ ĩno kwacenjirio hĩndĩ ĩno President Ruto oire gĩtĩ, nĩ augire nĩ kwagĩire na Presidential Working Party na ĩgĩthiũrũrũka na twathire tũkĩruta mawoni.
no mawoni maria nginya aciari marutire maria mangirateithia nginya CBC muthenya wa muthi kwi aria mathire magikara the makidokta maundu macio mothe na makianjia kuga maundu mangi ona maria matari thiini wa mubango ucio tondu hindi ria weheria key stakeholders thiini wa githomo muciari na mwalimu ona muthenya wa muthi mararia kiugo kimwe me cukuru handu haria ringi hatuika tofauti ni uhoro wa guka muciari ali ahingia obligation ciao na ni gwenda kwariria ciari tondu he ciari maria haria muthenya wa muthi cukuru stingihota kulan kana ni lunch program hatari na mbeca aciari muikarire thĩ rĩngĩ thĩinĩ wa cukuru na mukiuga ni mũrĩheaga ciana ciitũ irio na mukiuga ni mũrĩchanjaga o ta mũciari nĩ rĩha ciringi 2,000 kana ciringi 3,000 aciari nĩ kwenda kũmanencourage tigagai gũcokia ciana moko matheri thĩinĩ wa cukuru gĩthomo nĩ kĩahingũrwo muthenya wa muthi ciana nĩ ikũrĩa koguo ndĩrenda kwarĩria ciari ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndĩmere atĩrĩrĩ ona yo gĩcokia mwana waku cukuru ona werora mwarimu ucio nigetha mwarimu ucio he mwana waku service ni hakiria mwiranĩire tondu undu wa mbere tũgacie ni turauga gũtirĩ gĩthomo kĩu gĩa tũhũ obligation itũ nĩ tũhe ciana icio irio kĩndũ gĩa kerĩ nĩ tũhe ciana citũ tũtingĩkora kĩoro nĩ kĩgũire tuge ciana citũ cigũthiĩ mũtitũ aciari nĩ metanaga na makauga nĩ twake kĩoro gĩkĩ tondu rĩu tũngĩgetera mbeca kuma cia ministry kana cia CDF rĩngĩ nĩ process ithuĩ tũrĩ aciari nĩ tũkuoya mweke ũyũ tuge ona harĩa thirikari ĩrĩkoragwo ĩkĩaria we are going to force ourselves in nĩ tũgwĩ force ithuĩ twĩtatongoria nĩgetha twĩta kĩama kĩa National Parents Association we are going to force us nĩgetha thauti ĩno na maũndũ maya mothe marekĩka thĩinĩ wa bũrũri ona thauti itũ ya ciari ĩkorwo ĩkĩiguĩkana no ithuĩ twĩke mawĩra marĩa magĩrĩire rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha na ngwenda twambĩrĩrie nawe bwana Wambũgũ gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC nĩ kĩrarehe wĩiganania ta ũrĩa kĩabangĩtwo makĩria tũka kũrora ũhoro wĩgiĩ ciana iria cithomagira kũrĩa matũra-inĩ na iria cirĩ mataũni-inĩ kũrĩa kũringana na ũhoti wao wĩiganania gũtirĩ nĩ nguga na njuge na kĩeha kĩnene mũno atĩ CBC ciana itingĩiganana akũrĩa bũrũri ũyũ wa Kenya ũgayanĩtio na 47 counties mwana wa Turukana ndangĩiganana na wa Nairobi ũgũkorwo wa Nairobi nĩ aratũmĩra kĩndũ kĩretwo board ĩno kĩrĩa digital board kũrĩa marĩo kwacoka koguo wĩiganania nĩ hinya mũno kwagĩrĩirwo gwĩkwo atĩa nĩgetha gũtigakorwo na mũrutwo no mũgũtigwo na thutha no ũtongoria mwega tondũ nĩ tuonaga hĩndĩ ya kura ballot paper nĩ ikinyaga kũndũ guothe o ũtongoria kĩu no kĩo ngĩuga ũtongoria noguo ũngĩteithĩrĩria CBC kĩoneki kĩega gĩkinyanĩre ũtongoria mwega thamaki ĩnugaga kwambĩrĩria mũtwe na ĩkabutha kwambĩrĩria mũtwe ĩgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ koguo mũtwe witũ ũngĩkorwo wĩ mwega ũtongoria witũ ũngĩkorwo wĩ mwega wothe gwĩciria kĩoneki gĩa CBC nĩ gĩgũkinyanĩra no thaa ici harĩa tũrĩ twĩ handũ haceke mũno mĩano ndiendaga kwaria ũhoro wa ma-unions no nĩ araria ma akauga atĩ ona he handũ ha gũkinya tũmacũnge mũhera ciana ici cia grade 9 tondũ ciratũmĩrwo ta guinea pigs yani ta testing na maũndũ maingĩ matirĩ marakinyanĩra koguo nĩ ũrĩa ngiuga nĩ tũgũ support CBC na nĩ ngũhoya mũciari support CBC na with the time nĩ gĩthomo gĩgakorwo gĩ kĩega angĩkorwo ũtongoria wa bũrũri nĩ ũgũtongorio wega akorwo nĩ funding ĩkinye ta rĩu hena kaũndũ karekĩka secondary arimũ a secondary reke twarie ma na mĩano nĩ agũconfirm akorwo nĩ ndĩrahenania matirĩ maramenya CBC nĩ kuga atĩa basic information gũtirĩ training ya arutwo othe secondary ĩkĩtwo hĩndĩ ĩyo kũrahingĩtwo ona matrain moyaga ũmwe na nĩũkĩũĩ mangĩoya cukuru mwarimũ ũmwe atĩre koguo ĩyo nĩ ta matanabundithia na abundithio na athiĩ kũbundithia arĩa angĩ ndagũkorwo na authority ya
tondu abudithio thikũ igĩrĩ ithatũ. Koguo kwĩna thĩna mũnene mũno. CBC maratathi-inĩ nĩ thaka mũno, no implementation nĩ ũndũ ũngĩ tofauti. Hena ciana, hena arimũ matrainirwo tũgetiriha, arimũ aingĩ mũno magĩtrainwo a English literature, mathiĩ junior school ũkoraga makĩrwo rĩu tondũ othe nĩ a English rĩ, na kwĩna Gĩthweri rĩ, na kwĩna mathematics na integrated science, mũgwĩka atĩa? Makebanga makerwo werĩ hiana science, onakorwo wĩkĩte literature thiĩ ũnyite ĩyo, na hau no hena thĩna. Nguga atĩ CBC nĩ njega, implementation nĩyo njũru. Thank you Bwana Wambugu. Bwana Miano, mũkĩharĩrĩria mwaka ũkĩte kwamũkĩra arutwo a grade 10, ũngĩendekithia atĩa kuri ministry makiria nigetha gutigirira ati murutani ni aharĩrĩrio ũrĩa kwagĩrĩire? Otoguo Mr. Wambugu arauga haha, tarĩu holiday ĩyo nĩ yathira ya mweri wa kana, na arimũ a secondary matinekwo retooling. Andũ arĩa marekagwo retooling mweri wa kana nĩ arĩa mandĩkĩtwo, arĩa metagwo interns arĩa mandĩkirwo January-inĩ, na arĩa mandĩkirwo PNP kũgerera marũa marĩa mokaga ũguo through my MP. Ũcio nĩ gũgweta onakorwo nĩ nuthu ndagĩka ĩmwe. Acio nĩo mekirwo retooling, no gũtirĩ mwarimũ ona ũmwe wa secondary. Ũguo thirikari kana arĩa mabangaga maũndũ maya ma CBC na aciari othe mamenye, ithuĩ twĩ arimũ a secondary gũtirĩ ũndũ tũĩ wa CBC, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũratwĩra maũndũ, ithuĩ tuonaga TV-inĩ gũkũ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũratwĩta aratwĩkaria thĩ agatwĩra CBC mũrĩthomithagio. Na mweta union mũreka atĩa nigetha gũgĩtigĩrĩra mabataro mau manyu nĩ makinyanĩrio? Ithuĩ no ikara twĩkĩraga thirikari, o toguo njũkĩte gũkũ rĩu, kwĩra thirikari ĩbange na ihenya ĩke retooling. Onakorwo nĩ kwambia mweri ũyũ twaingĩra, andũ arimũ metwo mekwo retooling wega, nigetha tumenye ũrĩa tũgũthomithia CBC area. No wikare ũkĩmenyaga mũciari na arĩa mabangaga CBC gũtirĩ arimũ hasa agũthomithia subject icio nyingĩ. Rĩu ũgũkora mwarimũ athomire Gĩthweri, no secondary rĩu akerwo athomithie nginya fine art, athomithie music, athomithie art, na subject icio ndathomire. Ũguo nĩ harĩ na ithako inene mũno, na nĩ hagire mũndũ ũkorora ũikie maitho na gata one nĩ tũgabatara arimũ a mũthemba ũyũ na mũthemba ũyũ ũngĩ. Rĩu ngĩrĩkĩrĩria tondũ njũĩ ndikwaria handũ hangĩ, harĩ ũndũ ũngĩ ũragia arimũ na employment. Ũhoro wa employment ya arimũ thirikari rĩu nĩ cenjetie, na ndini nĩkĩ kĩrathi na mbere. TSC no nyende twĩre kĩrĩa kĩratũma yage kwandĩkana, gani wĩra ũcio wa kwandĩkana makanengera MPs. Thikũ ici ũtangĩkorwo o MP ndũngĩandĩkwo. Ti ta ũrĩa kwahanaga tene atĩ TSC yatangathaga akorwo nĩ slots 20 cia Laikipia cigatangathwo ngathĩti-inĩ cia bũrũri mũgima. Laikipia tũkaheo citũ, tũka-apply, mũndũ agathiĩ interview akahĩtũka kana akagwa. Thaa ici no mwaka ũmenye senator, no mwaka ũmenye MP, no mwaka ũthiĩ gwake maita maingĩ, no mwĩre nĩ ũkamũgũtĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩgetha ũheo marũa. Ũcio nĩ ũndũ wĩna thoni mũno bũrũri-inĩ. No nyende TSC yoe wĩra wayo, ona horo wa promotion. Ndĩiguire MP makĩra TSC acio mwa promote tiega, ndĩnathiĩ wega cenjia yo, ona ũrĩ ngathĩti-inĩ nginya ũmũthĩ nginya senator. Reke MP safadhali rekereria TSC irute wĩra wayo itekũhinyĩrĩrio, na inyuĩ andũ a TSC mũrute wĩra wanyu kwandĩkana, andĩkanai ũrĩa mwatwandĩkaga tene. Na andũ a Laikipia othe nĩndakena nĩ ũgũ-support na nĩ inyuĩ mũtũmĩte nginya harĩa nginyĩte. Asanteni sana. Wanjema na ndagĩka ĩmwe ũtari waku kũrĩ aciari. Njuge aciari twĩkĩre hinya, ici nĩ ciana citũ, no nginyagia thiĩ na mbere na gũthoma na nĩ ikũrĩkia. Njuge thĩinĩ wa thirikari kwĩna gaps ciao na marute wĩra wao nĩgetha ithuothe, tondũ mwarimũ na mũciari na mwana acio othe nĩ marenda kũgĩa na mwerekera nĩgetha tũthiĩ na mbere. Njuge ndageithia andũ othe a Kiambu
na aciari othe tucokie ciana ciitũ cukuru na tuthie cukuru na kindu nigetha alimu nao mahote kuthie na mbere guthomithia ciana ciitũ. Thengio muno. Ucio ni Samuel Wajema, mutongoria wa ngwatanĩro ya aciari kuma kuria mwena wa Kiambu, na ningĩ no tuma na Robert Miano, mwandĩki wa ngwatanĩro ya KUPPET kuma kaunti ya Laikipia, na ningĩ tuma na Wambugu wa Kamau, uyo nake ni mutaaramu wa gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC, agĩteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ kĩoneki kĩu kĩega nĩ gĩakinyanĩra, na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũka gũkũ studio na ndereti njega ya unyitanĩri gatagatĩ ka arutani, arutwo o ũndũ ũmwe na aciari, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo nĩ gĩakinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire na arutwo nĩ makorwo makĩheo ũgĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ, ona we wakorwo ũgĩtwandĩkĩra, ona we wakorwo ũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro kũrĩa matũũra-inĩ, nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na ũgakorwo ũkĩheana uge waku tabarĩra-inĩ ĩno ya uge waku. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, ndagĩka citarĩ kũraihu Kate Muthoni nĩ egũkorwo haha nĩgetha akũmenyithie marĩa mahanĩkĩte mohoro-inĩ maitũ ma Inooro mĩaraho. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ na ũgĩe na mĩaraho mĩega.